tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri Ngai araheire na nĩ ya thĩ ng'ima. Nĩ kũrĩ maũndũ kenda Ngai aranjĩrire atĩ Shaitani aharĩrĩirie kũnina rũciaro rũrĩa rwĩkuo na rũrĩa rũgũka, tondũ yo nĩyo target yake. Ũndũ ũmwe tũkwenja naguo nĩ njohi. Nĩ kĩndũ Shaitani anahũthĩra maandĩko-inĩ, na nĩ kĩndũ aroka ahũthĩrĩte kũringana na ũrĩa njiaro ciroka iciarĩtwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo masturbation. Ũhoro wa gũkomania. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua maũndũ macio thĩinĩ wake, nĩ gũkorwo nĩ demoni ĩramũkontrolu, gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra gwĩkenie nakĩo enine nyota wake. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩretwo lesbianism. Mũirĩtu na mũirĩtu mahikania matingĩciara, na kĩrĩa magwĩka nĩ magũkorwo na marakara ma Ngai, na niho Shaitani arorete nĩgetha ciana cia airĩtu irumwo kwage rũciaro. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa mũndũ atungataga, no ti kũhoya kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai. Tondũ andũ aingĩ marahoya hunjia na magetĩkia hunjia mũno handũ ha metĩkie Ngai. Nĩ kũrĩ demons iria cikontrolaga maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩete marahũthĩra roho wa Shaitani. Mũndũ ũcio ndetirwo, ndaikaraga ta ũrĩa Ngai arenda, no kĩrĩa ekaga nĩ kũhũthĩra roho wa Shaitani nĩgetha egĩre na mahinya ma kũringa ciama andũ metĩkie ena hinya. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtwĩrorera mahinda marĩ mothe. Ũmũthĩ ũgĩtwamũkĩra kũhetũkĩra Meg's Kitchen Kiambu Road, rĩrĩa ũgũbatara tũirio handũ hega mũno makĩria, ũngĩbatara tũirio twa Mexican, French food, Italian food na irio cia iria twĩtaga continental food. Akorwo umĩte nja wa bũrũri na rĩngĩ irio iria ũrĩaga kũrĩa US kana kũrĩa mwena wa Australia ndũraciona mĩkawa-inĩ Kenya, ũkahaha Kiambu Road where the Meg's Kitchen wahetũka Theatre Mall. Meg's Kitchen ni kĩndũ 300 meters wĩingĩre on your right. Actually nĩ kuona signboard tondũ wĩ bara itagwo Meg's Kitchen. Mararuga irio thaka mũno makĩria, no handũ hega mũno ha kwĩhitha. Ũkorwo wĩna igongona rĩa surprise, ũrenda gũ surprise mwendwa waku, mũciari waku, haha nĩ handũ hega mũno ũngĩthondeka igongona. Nĩ handũ green, nĩ handũ hena ka garden gathaka mũno makĩria. Ũkorwo nĩ wenda gwĩka photo shoot ya ũhiki kana ĩngĩ o yothe, kana igongona corporate, maybe nĩ wenda gũtwara andũ akua wĩra handũ, kana igongona rĩngĩ o rĩothe ũngĩenda, Meg's Kitchen mena kĩharo gĩthaka mũno makĩria ha Kiambu Road. Ũguo to kũhũta nĩ nginya ũkorwo wĩna igongona ũngĩbatara macerere ha Kiambu Road. Na maybe no wega ngũhe namba ciao tu, tarĩu rĩngĩ no ũhũte uge reke mahũrĩre thimũ makũharagĩria irio. Ũkũhũra namba ĩno 0702096359, 0702096359. ũke ũrĩa hũnepa Meg's Kitchen matirĩ na itherũ hakinya nĩ kũruga, gũtirĩ irio cia mũthemba wothe matangĩruga. Kwanja rĩu nĩwona nginya ndĩna menu haha ndaruthĩrĩria, na irio ciao itirĩ na goro, by the way nĩ raithi mũno makĩria. Ta rĩu ngĩroraga kĩndũ gĩgwĩtwo chicken mushroom sauce nĩ 1,000, grilled chicken breast 1,000, chicken stir fry, pasta and meatballs 1,000. Hena ingĩ cirĩ haha ona ndingĩhota gũcigweta. Irio ciao itirĩ na goro, koguo ũngĩhota kũgera ha Kiambu Road ũingĩre Meg's Kitchen ũkũhota kũrĩa irio nduge ikarugĩka nĩ chef matarĩ na itherũ, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu ngũtware kũrĩa mwena wa Bethel Gardens Kitengela, kũrĩa nakuo maũndũ magĩthũkĩte mũno. Ndoiga mathũkĩte tondũ mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia hau ti mũgũnda wĩna buroti nyingĩ, ĩrarĩ buroti 31, nĩ ciĩtigarĩte buroti less than 20. Citirĩ na goro no ciĩ na goro hanini nĩ ũndũ wa harĩa irĩ, tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa area ĩno ũragerera nĩgetha ũkinye harĩa Bethel Gardens irĩ. Neno nĩ courtesy of Harvest Company kana Harvest Properties Limited. Ũngĩũka kũndũ gũkũ wĩonere kĩrĩa ũroka kuona, no ngũ advise by the ũngĩona time ũke ũcere nĩ ũndũ wa site visit, ũke wone kĩrĩa tũrakwenderia. Kũrĩa ũkũgera wambe ũkore my estates na Cukuru International Schools nĩ igũkwĩra kũrĩa twagũtũra nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria. Ĩkorwo nĩ waingĩra Gĩtengera, by the way waingĩra expressway gũthiĩ Gĩtengera nĩ ndagĩka 15. Kuma haha ndĩragũtũma
kuma Gitengera town nigetha wingire handu haha turari horo wa ndagika 6 wambe uhetoke quick mart uhetoke Ola petrol station ucoke wingire oguo it's such an amazing place ati no wikore ukioya buroti makiria maingire na ndakureitire na goro witikanie na ni kuringana haria ire na nijo producer ni gukuona indo imwe cia iria ire haha ukiingira kundu guku ni ukora Acacia Crest Academy, Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, Olelei Hotel, Catholic Diocese area nene ya Gitengera, Osoit Gardens, Baraka Gardens, gatagate ka indo ingi nyingi muno irio gukora guku no wecietwo kwina indo icio ciothe ati ni goro ona International Leadership University ni uramiona wi mugunda-ini thogora ni milioni 1 cash kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na size ya mũgũnda ni 50 by 100 kugona agura cash milioni 1 mũndũ installment ni 1.1 deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 oro cio korwo ri mwega na rĩu koguo ũngĩhota kuoya broti 2 kana 3 ni wega makĩria kiguhe namba ya thimu nigetha witie mafu oke inbox weekly bica cia kundu guku weekly video wone ni kigiki uragura tondu ni thahabu uragura na nikio rĩgwo broti citi nyingi tuci hakuhi muno na muciĩ munene wa Gitengera oya namba ĩno 0798 008 oka inbox twaranirie guikiria mafu njoke gutaririe maundu maingĩ marĩa ũngĩkorwo ũkĩbatara kũmenya thogora ũcio ni inclusive of title deed na cie moko hati haria wiragwo ati anga cio hitire cia ikurukire abana thaito cie moko mundu witu riu njoke gutume kuria Farothi Studios ukahurwo bica tondu twina offer ya ciana na ni yambiriirie koguo kinyagia tariki 5 kwambiriria riu na ukihurwo bica na urehe mwana waku ahurwo bica na thogora wa ciringi 1,500 bica 10 no nawe ungienda kuhurwo bica uke mubango-ini oro ucio wa kihinda giki gia ciana ni ukuhurwo bica 10 na ciringi 2,000 nayo family ngioke ikihurwo bica kana ingibanga ukuhurwo bica ni ciringi 2,500 ukuhura na mbeno nigetha uteheo horo makirino gukunyira na ukunyira hura nigetha uheo horo makiria 0718 4433 0718 kimwe gia maundu maria ungikenia ciana namo ni bica koguo ukatuhure mwana waku bica ya kiririkano ndocia turia uririkanaga matuku make mothe 0718 4433 ona kana wingire kuria Facebook Farothi Studios na Instagram no Farothi Studios tukoragwo Social Estate Gatesy House number 377 racio korore mwega hinya hau the ha subscribe make sure we member wito ugerera ko join yora hau kando hado andikitwo join igiro twike mu member we murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Farothi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragira nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farothi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagate-inĩ ka lifetime membership Farothi TV partners na Farothi TV diehards Farothi TV wega umaga na muciĩ Mũruri murata kwana atia tina uru ndake na gukuona niwe hitha muno hakuhi ndiganĩrwo nĩ rĩtwa ti muno yende na thayo yes karibu kwa Farothi wa Thayo TV twagwĩtaga David wala ndetagwo Mwai George yedwa nĩ ndiganĩirwo niwe Mwai George that's good gushinitwo George na David guhĩngĩcithanagia karibu sana kwa Farothi wa Thayo TV ambogithia mũrori wa Farothi wa Thayo TV gwetukĩra kamera ĩno mũrori wa Farothi wa Thayo TV ndakugeithia muno mũthenya wa ũmũthĩ o harĩa hothe ũratwĩrorera na gukaribisha nigetha tuigue kiria Ngai witũ tuigĩire mũthenya wa ũmũthĩ ya good ũranjĩra Farothi he kaũndũ ingĩenda kwĩra andũ na ti kawaida we kuhurira thimu na ungihurira ni ukoragwo no horo niguo ande akio ni gukuhe mweke nigetha uke warie niguo nyambe njuge ni wega ni ndu akamweke kau yes na makiria muno kuri Ngai niguo ndu agutweke oke amuoyo yes na gukorwo tukinyete gikaro giki riu Ngai ni anagiria mundu niguo na Ngai angĩarĩria mundu ni gwathĩkathĩkaga ugeka uria Ngai akwira yes na ni kuri ndumĩrĩri Ngai araheire ni kuona nira kidogo ni kuri ndumĩrĩri Ngai araheire na ni ya thĩ ng'ima ni kuri ndũrĩrĩ nyingĩ cikoragwo thĩinĩ wa thĩ na ciothe nĩ cia Ngai o rũrĩrĩ na ũndũire waruo na ũrĩa rũgocaga Ngai waruo na ndũrĩrĩ icio ciothe nĩ cia Ngai na nĩwe ũcitongoragia na nĩwe ũcirathimaga na hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũrahoya Ngai na rĩrĩa rũramũgoca na ũrĩa rũmũgocaga
Rũngĩkorwo rũgĩthiĩ na mĩthire ĩrĩa yagĩrĩire ya Ngai. Rũrĩrĩ rũrũ rũtingĩrumĩka. Hĩndĩ ĩrĩa rũragoca Ngai na rĩrĩa rũrathiĩ na mĩthire ĩrĩa yagĩrĩire ya Ngai rũtirumĩkaga. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na Shaitani nake amenya rũrĩrĩ rũtirumĩkaga rĩ, kĩrĩa ekaga oka na strategy ya kweheria rũrĩrĩ rũu kũrĩ Ngai na kũrũrehera maũndũ marĩa magũtũma Ngai arũrume kana arweherere. Thĩinĩ wa maandĩko tuona rũrĩrĩ rwa Isiraeli na rũtingĩarumĩkire. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Ndari 23 nĩ yaragia atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Balamu agĩrirwo nĩ Balaki nĩgetha akarũrume, ndahotire kũrũruma tondũ rwarĩ rũrĩrĩ Ngai ethurĩire, rũtingĩarumĩkire. No ona magĩte kũrumĩka, Shaitani nĩ okire na strategy ĩngĩ. Maandĩko moigaga atĩ kũrĩa mathire gwaka hema nĩ kwarĩ na airĩtu a kũrĩa Peori arĩa magũithirie rũrĩrĩ rũu rwa Isiraeli, tondũ acio nĩo Shaitani ahũthĩrire magĩtĩrwo iruga andũ acio a Isiraeli. Nĩ kũrĩ mũtugo ũrĩa mathiaga naguo na ũndũire wao na ũrĩa magocaga Ngai, magĩtĩrwo maruga ma waganu nĩ airĩtu acio a Peori nĩgetha mahote kũrumĩka. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ kenda Ngai aranjĩrire atĩ Shaitani aharĩrĩirie kũnina rũciaro rũrĩa rwĩ kuo na rũrĩa rũgũka, tondũ ĩyo nĩyo target yake. Na nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthara rũciaro rũrũ rwĩ kuo na rũrĩa rũgũka kuma marakara-inĩ ma Ngai. Na kĩndũ kĩmwe Ngai akoretwo akĩnjĩra nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gũkoragwo na thirikari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mabũrũri marĩa mangĩ methĩ, ũguo noguo gũkoragwo na thirikari gwa Shaitani. Ũrĩa gũkoragwo na minister wa ngirigaca gũkũ, kũrĩa nĩ kũrĩ ma-minister marĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ marĩa mekagwo gwa Shaitani. Ũrĩa gũkoragwo nĩ kũrĩ demons iria cikontrolaga maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ta rĩu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga, nĩ kũrĩ road accident cirekĩka mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na andũ magakorwo makiuga nĩ ũhoro wa ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ, nĩ kũrĩ demons ikontrolaga accident iria ciĩkĩkaga thĩinĩ wa Kenya. Noguo nĩguo cabinet ya Shaitani ihana. Na kĩndũ kĩmwe maũndũ maya kenda rĩ, ũndũ ũmwe tũkwanjia naguo nĩ njohi. Nĩ kĩndũ Shaitani anahũthĩra maandĩko-inĩ, na nĩ kĩndũ aroka ahũthĩrĩte kũringana na ũrĩa njiaro ciroka iciarĩtwo. Na Shaitani nĩ acokagia mũkwa wake thutha, akona ahũthĩrire njohi ĩkĩananga generation ĩrĩa yarĩ kuo kĩwango kĩigana ũna. Koguo akamenya nĩ akũmĩhũthĩra ihinda rĩrĩ yanange generation ĩrĩa ĩ kuo kĩwango kĩigana ũna. Na nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga maandĩko rĩandĩko rĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩhingia ũhoro ũyũ. Na ũndũ wa mbere tuga nĩ njohi. Na kĩrĩa njohi ĩkaga rĩrĩa wanyua, ĩigaga maji ciaku itikoragwo ciĩ sober hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyua njohi. Na nĩ kũrĩ demon ĩrĩa ĩkontrolaga njohi. Nĩ njũĩ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ ũhoro wa njohi, no nĩ ũrona ũrĩa kũhana ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ nĩ maranyua njohi na magakoma mĩtaro, anake aingĩ ona athomu makanyua njohi amwe matwaragwo rehab, ahunjia makanyua matwaragwo rehab, aini makanyua matwaragwo rehab, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũcio nĩ mũthũku. No kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya mekĩke nĩ atĩ nĩ kũrĩ demon ikoragwo ĩgĩcontrol njohi. Nĩ ĩrahota nginya kũnyita meciria ma mũhunjia agatuĩka mũrebi. Nĩ ĩranyita meciria ma mwanake mũnini ũthomete agatuĩka mũrebi, agakorwo ngombo ya ũrebi. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyua rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maindi ciake cia gũkorwo ciĩ sawa, kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa njohi ĩkaga nĩ yeheragia mĩhaka. Tondũ mwanake mũnini angĩnyua na rika rĩa nyina manyue me kĩrabu kĩmwe, gũtikoragwo mĩhaka, gũtirĩ gĩtĩo gĩkoragwo kuo gĩa kũmenya atĩ ũyũ nĩ mami, nĩ harĩ ciugo itabatiĩ gũkorwo ngĩmwarĩria. No rĩu ũrona Shaitani arehete strategy ĩno nĩgetha mwanake ũyũ eyonere kĩrumi, kana mũirĩtu eyonere kĩrumi, tondũ mũthĩ ũyũ mũndũ nĩ akũnyua, tondũ njohi iranyuo nĩ andũ anini mũno, amwe matakinyĩtie nginya mĩaka 18. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio anyua njohi rĩ, gũtirĩ mĩhaka, koguo no akorwo agĩkoma
na gukawe tondu ni manyuire ri na kiria kionekaga ni kirumi na kio nikio shaitani akoretwo agicaria thiini wa ndurire ici ni tuguthoma maandiko me thiini wa kiambiriria kenda 20 kiambiriria kenda 20 nginya 25 nigetha tuigue uhoro ucio wa njohi thiini wa Biblia tondu ona hindi yo wari kuo na ni kuri njira Ngai ahuthirire gwethera ciana imwe kirumi ni kuri njira shaitani ahuthirire gwethera ciana imwe kirumi na njira ya njohi na ni tukuigua thiini wa kiambiriria kenda muhari wa 20 kiambiriria kenda muhari wa 20 ndi mathomere nginya muhari wa 25 okay aya kiambiriria kenda 20 9920 Nuhu ari murimi na ni ahandire mugunda wa mithabibu riria anyuire ndibei ya mithabibu iyo akirio na agikoma thiini wa hema yake atehumbirite hamwithe wa Kanani ni onire njaga ya ithe na akira ariu a nyina eri aria mari nja no Shemu na Jafethu makioya nguo makiigirira ciande magithie na kihutate makihumbira njaga ya ithe mothio mao mahugukite na kungi niguo matikone njaga ya ithe wao riria Nuhu ariukirwo na akimenya uria murio wake uria munini amwikire ri akiuga atiriri kana ni aronyitwo ni kirumi agatuika ngombe ya kuhinyiririo biu ni ariu a nyina ningi akiuga atiriri Jehova arogathwo o we Ngai wa Shemu kana ni arotuika ngombe ya Shemu Ngai aroaramia mihaka Jafethu Jafethu arotura hema-ini cia Shemu na kana ni arotuika ngombe yake koguo niturona thiini wa maandiko ati ndungata ino iretwo Nuhu ri maandiko marauga ati ni akenirie Ngai ona riria kwari na waganu mwingi thiini wa thi no akenetie Ngai shaitani ndakenire no uguo niguo shaitani eka matuko maya hindi ria wakenia Ngai ri ni wega muno andu aria me thiini wa bururi na thi ngima haria hothe marathikiriria ugakoragwo wiiguite muno no gikara mahoya-ini ni gukenia Ngai umuthi no shaitani aturaga athondekete undu wa gutengerania nawe nigetha agatuma urumwo ni Ngai we mwenyewe koguo Nuhu athondekire njohi na mithabibu iria arimaga na riria anyuire ri maandiko marauga ati agikoma atari nguo na yari strategy ya shaitani nigetha muciari akome atari nguo tondu ni kuri mwana shaitani atagetete agie na kirumi egire na kirumi kuri ithe na hindi ria mwana ucio athire akiona ithe enjaga akimuona njaga yake ithe ari ukwo ni amenyire ni kuri mwana umunire njaga na akimuruma na kirumi giki ri ni gitwaranite na generation nyingi muno giki mwana uyu arumirwo ni ithe ni githukitie andu aingi muno na guturaga mari arebi ni undu wa kigongona kia mwana uyu arumirwo ni ithe no guo niguo shaitani ekaga na ni tuuga atiriri njohi yeheragia mihaka uguo ati ni uru maandiko ni maugite muno ni uru kuguuria rika ria mami wanyu nguo kana kuguuria rika ria mori nguo no riria andu aya manyua mekira buri ni makoragwo makigurania nguo kana magakomania mwanake ucio kana muiretu ucio ri ni kirumi egiagira na hindi ria egira kirumi mwanake ucio angicoka oke kanitha-ini ahonoke na muiretu uria oke kanitha-ini ahonoke na muiretu ni akomanirie na gukawe na mwanake ni akomanirie na cuwe kana nyina hindi ria moka mahonoka kanitha-ini macoka meka ihiko kihiko kiu gitirugamaga tondu mena kigongona na mena kirumi kiria marumirwo ndu wa gukoma na aciari koguo riria moka kanitha-ini twamamukira twamahora mahonoka riria meka ihiko icio itirarugama na nikio raigua andu ni marathi makahitaniria honeymoon meka kihiko na nigitangathirwo ni githeru makahitania tondu ni kuri magongona na ni kuri kirumi githiini wa andu aya iyo ni strategy imwe shaitani arahuthira na maundu maria kenda Ngai aranjirire shaitani arahuthira kunina generation iria yekuo na iria guka horo wa njohi ta ruriri-ini ruru turaria ni muingi muno na ni ciana nyingi muno ikuite ni undu wa njohi itari irakinya kiwango gia kugia na atumia nigetha igie na ruciaro igakua aciari ingi muno ni mararira ni undu wa njohi iria igukuyu-ini koguo mara ni maundu maria shaitani arahuthira
Undu wa keri ni kindu gitagwo masturbation. Masturbation. Riu kwa tuna kesi nyingi muno cia masturbation. Riu ni kuri demoni ire ndira na masturbation. Na kiria yikaga yongagirira mundu lust. Kana kuhia horo wa gukomania. Na hindi ria mundu araigwa maundu macio thiini wake ni gukorwo ni demoni iramu control. Gutire kindu atangihuthira gwikenie nakio enine nyota wake. Na nikio matuko-ini maya no igue cases nyingi muno na nendo ingi muno maragerera horo wa masturbation. Nginya andu mahikanitie nginya hunjia mena makanitha matwikire ngombo cia masturbation undu matahotaga kuma na matihotaga kwira mundu ni thoni. Na kiria giatuma njuge ni kuri demoni na control horo uyu ri gutire kindu mundu cio atangihuthira ngeigua gwikenia o anine nyota ucio wake. No kiria shaitani areka ni kuhuthira arahuthira strategy ici tondu hindi na mundu eka masturbation ri demoni yo ingira thiini wake ithia na mbere na guthukia muturire wake. Na gutire mundu tangituika affected ni uhoro uyu tondu kwina andu ingi muno, kwina ini, kwina hunjia, kwina andu bata muno thiini wa bururi na thi ngima makoragwo magika masturbation. Na matihotaga gucio horo ucio na andu ni undu wa thoni, ni kurigwo undu uyu ndauga mbere ya andu makungua atia. Wona kana muhunjia keyuria atiriri hihi ingithie njethe uteithio kwi mundu acokere acirika akwa ri horo ucio guthia atia. Undu ucio gaturia mundu ucio na thina na tondu ni roho muru uramu control ri ukoraga maundu make maingi ni mathukana. Ugakora kigongona ni giathuka, ugakora angikorwo ni mundu urari kihiko-ini kihiko giake ni giathuka tondu target ya demoni ici ri ni guthukia muturire wa mundu. Na nituguthoma maandiko tuguthoma maandiko me thiini wa Korintho 6. Korintho 6, Korintho wa mbere 6 mwari wa 29 twambiririe mwari wa 29. Korintho wa mbere 6 mwari wa 19. O 19. Alright. Kainywe mutoya ati miri yanyu ni hekalu ya Roho Mutheru uri uri thiini wanyu uria mwaheirwo ni Ngai. Inywe mutire yanyu inywe enyewe inywe ene inywe mwagurirwo na thogora ni undu ucio ri teithagia Ngai na miri yanyu. Koguo maandiko marauga atiriri kai mutoi ni ta kuririkania turaririkania kai mutoi kai tutoi ati miri itu ni hekalu ya Roho Mutheru. Ithuĩ tutire ithuĩ enyewe no turi a Ngai. Koguo mĩrĩ ĩno itũ tukerwo tũteithagie Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahuthĩra kĩĩga kĩu gwĩka masturbation mwĩrĩ ũcio rĩ ndaraũtua hekalu ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa demoni ĩno ĩtonyire thĩinĩ wake rĩ ĩgarũraga mwĩrĩ ũyũ ĩkaũtua wa shaitani. Tondũ korwo nĩ mwĩrĩ wa Ngai rĩ ũbatiĩ gũkorwo kũhũthĩka kugocithia Ngai. No guo niguo gubatie gukorwo. No ni gukorwo mundu uyu ni ahuthirirwo tondu rengo ya shaitani ni kuiya kunuha na kuraga. Shaitani ni ambire amuiya meciria. Ona hindi na mundu areka maundu macio ri ndakoragwo riwe. Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond.
tondu mandiko marauga ati mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya roho mũtheru no ĩngĩaga gũtuĩka hekarũ ya roho mũtheru ĩrutithio mawĩra marĩa matarĩ mo ĩtuĩkaga hekarũ ya mũcukani. Ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ kĩndũ kĩretwo lesbianism. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa airĩtu na airĩtu gũkorwo magĩkomania kana makĩonana kĩmwĩrĩ. Na kĩrĩa gĩtũmire njuge Shaitani aratina rũciaro rũrĩa rwĩ kuo na rũrĩa rũgoka, mũirĩtu na mũirĩtu mahikania matingĩciara, na kĩrĩa magwĩka nĩ magũkorwo na marakara ma Ngai, na nĩho Shaitani arorete nĩgetha ciana cia airĩtu irumwo kwage rũciaro. Ũguo nĩguo Shaitani areka. Na maũndũ maya nĩ maingĩhĩte mũno ma lesbianism. Ona angĩkorwo gũtirĩ andũ aingĩ mareyumĩria rĩ, maũndũ maya me chini ya maji, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ agũtũma maũndũ maya meyumĩrie. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona me thirikari-inĩ makoragwo me ma lesbian. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macerebu makoragwo me ma lesbian. Na nĩtũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa Aroma 1 na nĩ mũhari wa 24. Aroma 1. Rona hĩndĩ ĩyo ya tene kĩrĩkanĩro-inĩ no marĩ kuo maũndũ maya. Na nĩ magongona ma tene matũire marĩa Shaitani ahũthagĩra. Aroma 1. Aroma 1 mũhari wa 24. 24. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre merirĩria mao moru marĩa ngoro ciao ciariragĩria, ona mekage maũndũ ma ũmaraya ma kwagithia mĩĩrĩ yao gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ makũranĩirie ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai na maheni, makĩhoya na magĩtungatĩra indo iria ciombirwo handũ ha gũtungatĩra mũciũmbi o ũcio wa kũgocagwo nginya tene. Ameni. Tondũ wa ũguo rĩ, Ngai nĩ amarekereirie marũmagĩrĩre merirĩria mao moru ma maũndũ ma thoni, ona andũ-a-nja ao nĩ makũranirie mũtugo wao ũrĩa wa ndũire wa ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Ona warũme o ũndũ ũmwe nĩ matiganĩirie mũtugo wao ũrĩa wa ndũire, na andũ-a-nja magakanagwo nĩ merirĩria moru ma kwĩriranĩria o ene. Koguo na hĩndĩ ĩyo ya maandĩko-inĩ rĩ, ũhoro wa lesbianism warĩ kuo, na nĩ kĩgongona gĩa tene kĩhũthagĩrwo nĩ Shaitani kũnina rũrĩrĩ rwa andũ-a-nja. Hĩndĩ ĩrĩa matiganĩirie Ngai rĩ, Ngai amarekereirie meciria-inĩ moru. Andũ-a-nja magakũranagia kana makagarũra mũtugo wa gũkomania. Kuma kĩambĩrĩria rĩ, Ngai ombire Adamu na Eve, koguo ombire Adamu mũtumia. Na ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai kuma tene. Nake Shaitani agoka agekĩra mũndũ meciria ma kũgarũra mũtugo ũcio wa Ngai wa mũthuri na mũtumia mahikanie na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũraigua maandĩko magĩtwĩra atĩ nĩ kũgarũra magarũrire mũtugo wa ũndũire wa gũkomania. Mũirĩtu akeriragĩria mũirĩtu ũrĩa ũngĩ, ona mũndũrũme akeriragĩria mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa ciĩko ici ciekĩka rĩ, Ngai arekagĩrĩria kĩrumi gĩake kũrĩ andũ arĩa mareka ũguo. Na nĩkĩo tũkĩambĩrĩria ngũririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Shaitani ona andũ nĩ marathĩkĩra Ngai, okaga na maũndũ ma gũtũma, tondũ nĩ aramenya hĩndĩ ĩrĩa marathĩkĩra Ngai andũ acio matingĩrumĩka. Na Shaitani ndangĩhota gũkorwo akĩria maũndũ marĩa arenda thĩinĩ wa andũ acio. Arehaga maũndũ ma kũiya meciria nĩgetha andũ acio ameherie kũrĩ Ngai wao nĩgetha marumĩke. Na maũndũ macio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũndũ wa kana rĩ, nĩ kĩndũ kĩretwo gayism. Nĩ ũhoro wa arũme kwa arũme gũkomania. Nĩ ũndũ ũngĩ Shaitani arahũthĩra kũnina rũciaro, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme na mũndũrũme makũhikania gũtikoragwo na rũciaro. Koguo mũndũ ũcio ndũngiuga atĩ nĩ agakorwo na mbeũ rũciũ, tondũ Shaitani nĩ arengire mbeũ ĩrĩkũ ĩyo. Na ũhoro ũyũ no warĩ kuo ona maandĩko-inĩ, na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria nĩ 19. Kĩambĩrĩria nĩ 19 mũhari wa 5. Kĩambĩrĩria 19 mũhari wa 5. Nao magĩĩta Loti makĩmũũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mokire gwaku ũtukũ ũyũ rĩ, marĩkũ? Marehe na gũkũ nja tũkome nao. Loti akiuma na nja matũnge na akĩhinga mũrango akĩmera atĩrĩrĩ, aca arata akwa,
mutigeke undu ucio wa waganu atiriri ndina airetu akwa eri matari makoma na mundu murume na kei ndimarehe na guku nja na inyu mwike uria mukwenda nao no mutigeke undu ona uriku kuri andu aya tondu mokite gwakwa na no nginya ndimagitire na makimucokeria atiriri ehera na makiuga atiriri mundu uyu okire guku ari mugeni na riu arenda gutucirithia we niwe tugwika uru gukira acio magikiriria kuhatiriria roti na magikuhiriria niguo moinange murango no ageni acio mari thiini magitamburukia moko makigucia roti makimucokia nyumba na makihinga murango magicoka makihura andu acio mari nja ya murango wa nyumba ethi na akuru na utumumu nigetha mage kuona murango andu acio eri makiuria roti atiri uri na andu angi aku guku ketukinyia hau koguo hindi iria araika macerete kwa roti mathia kunina Sodomu ni undu waganu uria wari kuo waganu ucio ni wakinyiire Ngai warume ihiko cia rume kwa rume undu ucio niguo wari Sodomu na Ngai agituma araika makanine Sodomu iria magereire kwa roti ri arume itura riu ni mamenyire ni kuri athuri aria ageni moka na magithie kwa roti na kiria ni ona kinje kirakieha mandiko maugaga ati ciana cia rume anini na nene mari kwa roti murango-ini makimwira andu acio maingirire gwaku arume turutire tukome nao tikuga ati bururi ucio ndwari na iritu na tikuga ona kwa roti gutiari na iritu kwari na iritu no tondu kigongona kiria kiari thiini wa Sodomu kana roho ria wari kuu wari wa geism andu acio matiigua bata wa iritu no guo niguo kuhana kwina gikundi kia geism thiini wa bururi mugima andu aya ni andu mathomete muno ni andu mena ite nene muno ni andu matikite muno ona thirikari-ini no ni makoragwo kigongona-ini giki kia gukomania rume kwa rume na tuonete na bururi wa Kenya maundu ma makiumira na ni maguthie na mbere na kwiyumiria tondu Ngai ndakumahitha ni akuma expose andu aria othe makoragwo thiini wa igongona ici cia lesbian na gayism thiini wa thirikari Ngai ni akumanika na Ngai ni agutuma mamenyeke mitugo ria mekaga na mundu akamenyekaga na ciiko iria reka undu ungi wa gatano ukoretwo Saitani akihuthira kuri kindu kiretwo sex toys ati andu marathie magathondeka muhiano wa mundu rume ukenderio andu anja mekenagie naguo koguo makaga gubatara rume kana magathondeka muhiano wa mundu wanja ukenderio rume mekenagie naguo na ni kuri nduka nyingi ona thiini wa bururi wa Kenya cirendia cina maundu maya ma sex toys na muhiano wa kana mubango wa Ngai tondu wari mutumia ombirwo muthuri na muthuri ombirwo mutumia wake hindi iria ciiko ta ici ciaingira ciumite ugeni-ini ciuke thiini wa bururi wa Kenya nigetha andu ma adopt maundu maya manjie kumahuthira ona andu mena mutumia muhiku kana muthuri muhiku makagura indo ici cia sex toys mekenagie nacio Ngai ari matu-ini ni kirumi aramaitirira ni marakara make aramaitirira na angikorwo he kindu thiku ici ki iguru muno ni divorce tondu mutumia ni agithire ahuthira kanyamu kau aigua ni kega gukira muthuri ndagabatara muthuri na kanyamu gaka nako ni kuri roho ria wi thiini wako wa Saitani koguo asirong asinya rekenia nako matikaiguana na muthuri wake na angikorwo muthuri ni anakahuthira matikaiguana na mutumia ihiko igathuka na kiria kirakorwo riu kina thina muno ni ciana tondu ihiko ni cia muthuri ni matigana na mutumia wake ciana nicio iracapa na maundu maya ri ni kuri demoni iria irakorwo igicontrol maundu maya ukona mundu ni mundu ukuheka gitio no arugamite nduka-ini agure tunyamu tutu athia gekenie natu undu wa gatandatu ri ni kindu kiretwo drugs kana ndawa cia kulevya ni kindu kingi gikoretwo gi thiini wa thi andu magikihuthira na njira nene muno na gigakorwo gigithukia meciria mao ona gigakorwo gigithukia generation ni andu ingi muno mathiete rehab ni undu wa ndawa cia kulevya ni ingi makuite ni andu ingi muno marethecwo na thaa ici na maundu maya gutiri kundu matari meginya cukuru-ini macukuru ma secondary koguo riria mona anjiriria kuinitiate maundu macio
atwarwo cukuru kuria nyina areciria ati athie guthoma agathie agakora kwina andu maramuingiria magongona-ini macio mwana ucio agikura kana agikinya ni kuma cukuru githomo kiu gitiramuteithia tondu arakorwo ahitanite meciria no ni wega andu mamenye ati ni njira shaitani arahuthira ya kunyita meciria ma andu aya nini kumathukangia nigetha matikana kona ruciaro ruria ruguka undu ungi wa mugwanja ni immorality na niyo iguru muno waganu niguo uraria ucio niguo uraria na ni andu ingi muno marenda uhoro ucio wa waganu andu mendaga kuhunjirio uria makwenda mendaga kuigua uria marenda kuigua uguo niguo kuhana waganu ugakorwo wi iguru uingihite nginya riu kanitha-ini kwanza kanitha-ini nikuo kuru kanitha-ini riu ona kabairabu tondu at least irabu ri ni manyuaga makimenyaga ni kuri Ngai no aria makoragwo kanitha-ini ni mamenyerire Ngai koguo na makihia tondu mehagio kuu kanitha-ini na ringi muhunjia akaga kumona kana muhunjia agakorwo ni utongoretie uhoro ucio wa waganu tondu riria waganu waingira kanitha-ini agikorwo ni muhunjia utongoretie roho uria aitagirira andu ni wa waganu agikorwo muhunjia ni mwaganu acoke agwite akuigirira moko agukuithagia roho ucio wi thiini wake kigongona giothe kiratongorio ni uhoro uyu ri acirika akuo ri ni gukoragwo na uhoro wa waganu muingi muno urathi na mbere ni tuguthoma thiini wa Hibrania 13 mwari wa 14 Hibrania 13 mwari wa 14 nigukorwo guku tutire na itura inene ritagathira no tucaragia itura inene riria rigoka thutha-ini ni undu ucio ri ni tuthie na mbere kurutira Ngai igongona ria kumugoca ni undu wa Jesu tutegutigithiria na nirio itunda ria tunua turia tumburaga ritwa riake na mutikanariganirwo ni gwikaga wega ona kana kugayanaga kiria mundu ari onakio na andu aria angi ni gukorwo magongona ta macio nimo makenagia Ngai tuthome thiini wa Colossians 5 Colossians 3 mwari wa 5 Akolosai 3 mwari wa 5 ni undu ucio ri tuagai maundu mothe ma mwiri uyu wa nduire ta makuite na monita uhuri maraya ati ni undu ucio ri tuagai maundu mothe ma mwiri uyu wa nduire ta makuite muri uyu wa nduire ni kuri maundu wendaga kana kuri maundu wiriragiria na macio ni muturero atiriri tumatuage ta makuite na monita kana mage kuoneka thiini witu na monita u maraya uhuri maraya meciria mathuku nduti cia mwiri merirĩria moru na ukoroku naguo no undu umwe na kuhoya mihianano koguo ri ni kuri maundu muri uyu wiriragiria na ni mamagotetwo hau Biblia-ini na maundu ma ni maihurite kanitha mu tondu kanitha matongoretio ni aria maramahunjia kana ni ahunjia aria maitĩrĩirio maguta no makigaruruka makiaga gutua maundu maya ta makuite no makiriuka thiini wao maundu macio nimo marekeka na nikio uraigua muhunjia ati ni aranyitwo agitharia na ni muhunjia kana thiini wa kanitha gukomira maundu maingi muno ma waganu ni tondu matiatuire maundu maya ta makuite na mĩĩrĩ yao matiahũthĩrire kũgocithia Ngai undu ungi wa kanana ni kindu kiretwo ahunjia a maheni tondu maandiko ni maritie wega ati ni gugoka ahunjia a maheni na nabii a maheni na ni makinyite tondu maundu macio ni mekuo na ni makinyite na angikorwo he kindu riu gikuo ni andu aria maradicibwo ni ahunjia acio undu ucio ni wingihite muno niguo andu makanyitwo meciria ni ahunjia aria marahunjia maheni makahitithio makarutwo njĩra-inĩ cia Ngai na koguo kĩrumi kĩa Ngai kana gĩkuũ kana mũthiro kana mĩrimũ ĩkamakorerera tondũ nĩ mehutirio njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 24 Matthew 24 mwari wa 24 Matthew 24:24
nigukorwo Kristo amaheni na anabii amaheni nĩ makeyumĩria monanie morirũ manene na maringe ciama ate nigukorwo Kristo ri amaheni ri koguo maandĩko nĩ maugĩte atĩ nĩgũgoka andũ makaugaga nĩo Mesia na nĩ tũmonete na nĩ magũthiĩ na mbere na gũka kũringana na ũrĩa maandĩko maugĩte atongaren nĩ kũrĩ andũ aingĩ mareĩta Jesũ no kona mena gĩkundi kĩingĩ mũno marahĩtithia ati nĩ gũgoka andũ makeĩtaga Jesũ na anabii amaheni ndio nĩ nginya ũmwe reĩta Jesũ akĩamũra araika tiri gũkorwo Kristo amaheni na anabii amaheni na makeyumĩria monanie morirũ manene nĩ makeyumĩria monanie morirũ manene na maringe ciama nĩ magakorwo makĩringa ciama nĩguo mahenie ona arĩa mũre korwo no kũhoteke ati nĩ makahenia ona arĩa mũre korwo no kũhoteke na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩra mũndũ kĩeha nĩ makahenia nginya arĩa mũre koguo nĩ gũkora nginya mũndũ mwamũre akĩhenio nĩ andũ nĩ false prophets tondũ maandĩko nĩ maugĩte atĩ andũ nĩ magoka na nĩ makinyĩte na angĩkorwo na nĩ magakorwo makĩringa ciama na thikũ ici rĩ andũ marakenio mũno nĩ ciama na marateng'era kũrĩa kwĩna ciama na maandĩko nĩ maugĩte atĩrĩrĩ nĩ mũkaiguaga Jesũ mwena ũyũ wa maheni na mũkarora nakuo nĩguo nĩguo kũhana andũ aingĩ maraigua mũhunjia nĩ aumĩra nĩ araringa ciama no matekwenda kũmenya arahũthĩra hinya ũrĩkũ kũringa ciama makaihũra kuo kanitha maũndũ marĩa maracoka kumĩra nĩ maũndũ ma ahunjia aya tondũ nĩgetha andũ aya moke na makorwo na hinya ũũ rĩ mararuta andũ magongona Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha mũnene wa Catholic Kitengela na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na maĩ. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100 urihe deposit ya shiringi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. No cio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkuo makaruta andũ magongona nĩgetha makorwo na hinya kanitha wao kaihũra na ũrĩa marathiĩ na mbere na gũikara noguo mararĩ andũ noguo marathiĩ na mbere na kũrĩ andũ igongona ikakĩneneha mũno ona andũ makaringĩrwo ciama no tondũ ciama icio ti ciama rĩ ũgakora mĩtũrĩre mĩingĩ ya andũ nĩ yathũka tondũ kwĩna ũhoro wĩyumĩrĩtie wa mũhunjia mĩrĩ ĩrathikũrio mũgũnda na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo kanitha ũcio mũndũ aigaga kanitha angĩkorwo kanitha ũcio nĩ arĩnjĩstĩte kwĩthĩ ndarĩnjĩstĩte kũrĩ thirikari angĩkorwo ti kũrĩnjĩstĩte nĩ mũndũ wamũheire kabarĩ koguo nĩ kuga mũndũ ekaga kana mũndũ agaithagio roho wa ithe mũmũciari kĩroho ũguo nĩguo gũkoragwo koguo ũcio ũroneka ũmũthĩ rĩ kwĩna andũ aingĩ mahana take na Ngai nĩ agũtũma maumĩre tondũ rĩu media ciothe na andũ othe a mohoro rĩu marorete mũndũ ũcio no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ angĩ aingĩ mahana take marĩ o gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Ngai nĩ agũtũma maumĩre acio marahenia andũ makamaruta mĩthingi ĩtarĩ ya Ngai tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ angĩrũgama ahunjie atĩ andũ mehinge kũrĩa makinyage nginya nĩ gũkua magate muoyo wao atĩ nĩgetha makona Ngai maũndũ ta maya nĩ marathĩtwo nĩ magokona nĩ mokĩte na nĩ wega andũ magĩe na ũgĩ no ndũngĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũgĩthoma comment iria irandĩkwo nĩ ũrona andũ makĩũria kaĩ andũ acio matarĩ na hakiri marathiaga kanitha gwĩka atĩa no tondũ mũhunjia no igua athiĩ gwa caitani nĩ aheagwo powers cia kũnyita andũ meciria andũ acio nĩ kũnyitwo manyitĩtwo meciria
na andå arä a mekutia andå maremenya nä andå manyitirwo meciria mao makĩohwo mũndũ ũcio arũmagĩrĩra ũrĩa mũhunjia aramwĩra na nĩ wega andũ mamenye atĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa mũndũ atungataga no ti kũhoya kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai tondũ andũ aingĩ marahoya hunjia na magetĩkia hunjia mũno handũ ha metĩkie Ngai ta rĩu ahunjia aya a maheni na matharara rĩ nĩ makoretwo makĩdeceive mũno mũhĩrĩga wa Sara mũtumia mũhiku agakinya kũrĩ mũhunjia akeragwo aũre nguo ahakwo maguta na maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na mũtumia ũcio ahakwo maguta mũhunjia ũcio akamwagania na ndakũhota gũcoka ere mũthuri nĩguo kũrathire kana ere andũ a kanitha kana acie ũhoro ũcio na mũrata wake tondũ nĩ araigua thoni kana nĩ agwĩtigĩra agagĩtũra arĩagwo nĩ kĩhũndũ kĩrĩa na mũhunjia ũcio agatũra ekĩte ciĩko cia ũrathoni kanitha-inĩ nĩ tondũ gospel ũrĩa marahunjia nĩ ya maheni no nĩ strategy na nĩ mahinya magĩraga gwa shaitani nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkorwo mena makanitha manene na mathiĩ na mbere na kũdeceive andũ aingĩ magĩthũkagia mĩtũrĩre yao ũndũ wa kenda na nĩguo wa mũico rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ornaments indo iria andũ megemagia nacio kwĩna mĩgathĩ nĩ kũrĩ ahunjia mahunjagia na matingĩhunjia matarĩ mũgathĩ no mũgathĩ ũcio ti wa kũrembeca ngingo mũgathĩ ũcio athiĩte akaheo kũrĩa hinya ũrĩa arutaga naguo wĩra wa kũringa ciama kana wa gwĩka deliverance ũkoragwo thĩinĩ wa mũgathĩ ũcio nĩ kũrĩ angĩ mekĩraga mbete nĩ mũhunjia no wamũrora guoko rĩ ũrona ena mbete nyingĩ mũno guoko no cina meaning gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ meaning thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ ũrĩa mbete ĩyo ĩramini ũthamaki-inĩ wa Saitani hĩndĩ ĩrĩa oka kanitha ekĩte mbete icio andũ aingĩ meciragia nĩ kwĩgemia egemetie no nĩ hinya aheirwo wa nduma wa kuma iria-inĩ nĩgetha oke aringe naguo ciama na ũrĩa araringa naguo ciama nĩguo ahotaga kũnyita ngoro cia andũ aingĩ agacitwara kwa mũcukani ũguo nĩguo Saitani akoretwo agĩka nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno mekĩraga mĩgathĩ nĩ kũrĩ aingĩ mũno mekĩraga mbango na maũndũ macio mothe makoragwo maumĩte gwa Saitani na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meragwo na maingĩra kanitha gwĩ kĩhũndũ kĩrĩa kũgweta nĩ kũrĩ mũndũ wĩingĩraga kanitha akagweta kĩhũndũ ona ini nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra stage wĩigua gweta kĩhũndũ no kĩhũndũ kĩu nĩ gĩa kũnyita erĩtwo agwete nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na thimũ ĩno ĩna raini hĩndĩ ĩrĩa wamĩkĩra rĩ nĩ ũhotaga gũconnect network ya Safaricom nake mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa athiĩ handũ agweta ũrĩa arerirwo kũrĩa gwa Saitani connection ĩkaingĩra o rĩmwe na nĩkĩo wonaga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno maraina nginya irabu-inĩ na makaina nginya makanitha-inĩ na mũno irabu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aingĩra kĩrabu agweta ũrĩa erirwo kana ahũthĩra sign fulani andũ mahana ta magũrũka no kona nginya andũ mostly andũ anja makĩruta nguo nginya cia thĩinĩ mamũikagĩria roho ũrĩa waingĩra kũu the moment mũini ũcio arũgama roho ũrĩa wĩingĩra kũu nĩ wa immorality nĩ waganu makanjĩrĩria gũtharanĩria o kũu nĩ tondũ mũini ũyũ kĩrĩa okire nakĩo rĩ okire na roho wa waganu noguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ andũ mageciria nĩ ngumo ya mũini no ti ngumo ya mũini ona makanitha-inĩ mũhunjia aroka akagweta kĩhũndũ nĩ kũrĩ magwetaga maũndũ tarĩ thiomi mararia nacio no makorwo makĩaria na rũthiomi rwa Saitani acirika makĩanjia kũgwa no ti roho wa Ngai ũramagũithia nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ agũithanagia na nĩ ohoranaga no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩete marahũthĩra roho wa Saitani mũndũ ũcio ndetirwo ndaikaraga ta ũrĩa Ngai arenda no kĩrĩa ekaga nĩ kũhũthĩra roho wa Saitani nĩgetha egĩre na mahinya ma kũringa ciama andũ metĩkie ena hinya no ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega mũno metĩkie Ngai na matikagĩe na ũndũ wa gũkua ngoro kana mone ta gũtarĩ kanitha ciama ona hĩndĩ ya Elija rĩrĩa kwarĩ na anabii a Baali Ngai erire Elija nĩ atigĩtie anabii 7,000 matarĩ methahia na Baali ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ng'ima kũrĩ ona matigari ma Ngai matarĩ marethahia koguo kuoneka maũndũ maingĩ ma waganu andũ nĩ matige kũgĩa na ngoro yaku atĩ ngũikara mũciĩ ndirĩthi ya kanitha the moment waikara mũciĩ ngoma nĩ agũkũnina noguo nĩguo ngoma akoretwo agĩka akarehe maũndũ anabii ma expose rĩ
andu makairio ngoro ni kanitha kaigwa mundu akiuga ni ndingithie kanitha ona kaba guikara nyumba okay na andu aingi muno makauga ona kaba gucoka kirabu tondu maandiko matwirire ni akahitithia kwahoteka ona nginya aria mure koguo andu magie na uhoro wa kwikira hinya no ndungi ngwenda kumena ni atiriri andu ni mage na ihinda ria kuhoya kiria gigutuma andu matorie magongona strategies kenda shaitani arahuthira ni mahoya okay andu mage na ihinda ria kuhoya atumia maririre ciana ciao athuri maririre ciana ciao andu othe maririre ciana ciao na hunjia ria matigarite Ngai mahoe muno na maririre nginya cirikari me kanitha nigetha waganu uyu uthire kiria kingituma nginya kugie na andu Ngai akwagithia toro thirikari-ini mokire mahurane na maundu maya ni ithuĩ twi kuria ground-ini tunginyitana tuhoe tungigera na uhoro wa gukaira Ngai na tumuthaithe ri Ngai arauga ndaremetwo ni ithuĩ alright Ngai niendete thĩ ng'ima ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciake niendete bũrũri wa Kenya Ngai ndahotagwo na ndoĩ kũhotwo nĩ taki na ndarĩ iga rekondi ya kũhotwo koguo niĩ nĩ ngwĩra andũ mokĩre mathaithe Ngai mũndũ gwake to mũhaka athiĩ kanitha-inĩ ete kana athiĩ kĩrĩma ehinge kũhoya mũndũ gwake aturia maru athaitha Ngai Ngai nĩ arĩ mũigua as long as ni akwamba guthii kuri Ngai na njira ya kuhera na Ngai ni akumwitikira na maundu maya murona ni maguthie marugamite maciko cirekeka na Ngai ni aguthie aguritie kuma haha Ngai aheana ndumiriri ino baruthi wa thayo ni ukuyonera andu aingi muno muhunjia ucio wa Mombatha meri rathi kurio ri ni we naririrwo tha ici na njugi ucio ni ucaitani to ti Ngai no ni kuri ahunjia a muthemba ucio Ngai aku expose mwaka uyu na ni kuri aini aingi muno na ni kuri gayism nyingi muno kana lesbian maku expose ni Ngai na matirihota kwihitha no na angikorwo mundu ni arithia igoti-ini gukaga kihoto maandiko maugaga ati Ngai ndakareka mundu mwaganu athie na iririe ataherithitio koguo twarugama twahoya ni kuri kundu Nineve andu ni mahoire na Ngai akigwo nake akumanini hindi iria ya Esteri iria Hamani endaga kunina ruriri rwa Yahudi ni marugamire na makihoya na Ngai akimaigua na akimarwirira ona ithuĩ twarugama tuhoye o kuria mundu ari aria me mabũrũri ma nanja tha iria wonaga nini hoera andu aria me bũrũri wa Kenya ona kũu bũrũri wa nanja ri no kuihurite ciĩko nyingĩ muno cia waganu na ithuĩ twĩ gũkũ tuhoere ona andu aria itũ me thĩinĩ wa bũrũri wa nanja na Ngai wa matu-inĩ nĩ agũtũigua alright wow ndiyo kindu ngwongerera kana ndute but maybe no nyende hihi guci hale ha intro ne to skipire to assume mundu wothe ne arakuririkana maybe one or minute or two no kandu umaririkanie wari utu tutikirigaine we ni wehitha nigetha makuririkane wega ni njitagwo Pastor Mwai George kindia twiriganye nawe dia njiririo maguta au tweka muhunjia ndu gukiona riu no amenya ni twirigaine uthari muhunjia we mucirika no ni ndakiri na mangai na ngigitweka Pastor George tugetaga na kanitha uriku riu ndugataga na kanitha wa Holy Ghost African Holy Ghost okay wa Korino na tia Korino ni andu othe alright ko ni ku ndugataga na ni ku Ngai anyamurire na ngagitwa Pastor George alright na ngagicokia ngatho na ngakinyia kuri Ngai ni ndarathi na mbere na gwika good twari haha na tukihe andu maundu maingi muno makiria na guci to be precise nigetha hi maririkana wari kono uririkane mundu waritie story ya uria akite kanitha mutitu niguo niwe uyu uria waragia na ni kwaria na nyamuka ni kiwikaga ni nyoni na muruthi na ngiakira Ngai kigongona mutitu na tumite ndatwite ngiara na Ngai nyakoretwo muhokeku yes koguo thabari no ndaihu kugithio caria Mwai George thiini wa channel itu ti mugeni muno na no urumirire maundu maria mothe twanaria nake koguo ni mundu ngikoretwo ari murata wa channel ino itu na njira nene muno makiria Mwai George mundu ngienda kunyitana nawe Pastor Mwai George mundu ngienda kunyitana namba ya thimu na wahurire ni 0715 102 8034 alright 0715 102 8034 okay good urari wa Farodhi wa Thayo TV thank you tuma na Pastor Mwai George na timu gari thiini wa channel weno gucio ngingira hu ni ukumurora na wona maundu maria twanaria ndumiriri wa heana
riu ni hakuwe mwene gutuitwa kana ni ukurumirira kana ndukurumirira waga kurumirira hena consequences na maundu macio maingi agweta gwiciongirora thaa ici haria tukinyite maundu macio mo maingi muno makiria na gwiciria Ngai ni araririra thi tondu maundu macio ni mahanikite na njira nene muno makiria wona twacenjia na tuhoe Ngai ni agutuiguira tha na ni aguturirikana ni ngurikiriria na kuga twi Meg's Kitchen niko tugwikagira tabarira eno nyanda kwira no uke haha urume kanyamu irio ciao ni thaka muno makiria no uke urume kanyama kwanja gathamaki ri karoka wega muno ko ndiria gathamaki indi atuika tempted kuria thamaki yao no na hena egg white omelette ginya avocado toast dika ndio igirire rucine dinaririkana hena yogurt bowl ricio ciretwo healthy start gioka kwe breakfast additions and hash browns leonosi potatoes ndiga nili pan fried potatoes ikadia usigota mutika ko guo uoi atetaito irioi ninde ciwe giciria marito macio ni muci cienda gwikirwo marito manene hena specialty salads sandwiches burgers and subs hena thufu hena mithemba ya nguku hena gireto pasta yereto pasta hena beef hena fish uguka Meg's Kitchen Kiambu Road we muhotu mundu witwo kuinuka we muhondu irio cia ke Africa irio cia jawa fully French Italian Mexican continental na nyingi kirio gwika nguku hena baya thimu nigetha ungibatara ona kurugirwo utakinyite ho ukore twitu hiu kora 0702 096359 0702096359 etha Meg's Kitchen kore Instagram ni ukumakora Kiambu Road wahetuka Siata Mall indicate right wahetuka Siata Mall around 300 meters kuma haria Siata Mall iri tondu highway ni koguo ni ukona Meg's Kitchen igira oria mundu witu na mena kiharo kiega muno ikona igongona rio ikona photoshoot ikona igongona ria corporate na magongona ma surprises no wikire guku Meg's Kitchen ngurikirire gukwira mbica ni turahura na koguo twina offer ya ciana irathie na mbere ikona wende mwana waku ahurwo mbica uhoro na njira nene muno makirio kuhura 0718 443333 0718 utaririo maundu megie Farodhi Studios na ofeo irathi na mbere ya ciana tondu cie holiday ndekirie na Bethel Gardens producer ne gukunia mbica thakama cia kuria Bethel Gardens Kitengela na nigo kuhe namba ya thimu nigetha inbox goikiria mafu warikia kuona mbica icio umenye kuu guothe ni kuorakiranio gikinya mugunda-ini wa Bethel Gardens uria wi haria Gitengera ndagika 6 kuma highway-ini kana kuma Ola petrol station na ora ndiri haraihu na Quickmart ukaingira CBD ya Gitengera koguo 0798008008 0798008008 no agakuririkana uma 1.1 million installment cash 1 million deposit 200,000 ishigure hena mieri itandatu thogorosho ni inclusive of title deed na cia ici ni cia 50 by 100 in size na kere woni yo bisha cia Bethel Gardens shoke inbox ugenda ohoro makiria. Thank you so much and God bless you. No ririkane go subscribe ngetha ukorwo ri murata wa Farodhi wa Thayo TV no ririkane ko join ngetha utuike mu member kuri tofauti ya subscriber na member koguo ndugatuike tu subscriber tuika mu member hata kuigwatira shares. Thank you so much and God bless you. Good. Kesho muru wakau.